Icera rĩa President William Ruto kaunti-inĩ ya Taita Taveta ũmũthĩ riuma rĩa kũrugũria ceceni ya gũthondeka mahiga ma goro marĩa menjagwo mwena ũcio nĩguo kũmambatĩria ikĩro na ũguo kwambatĩria thogora ũrĩa magũragwo naguo na itanya rĩa kũriũkia sekta ya ũgethi wa mahiga ma goro. Na akĩarĩria mũingĩ mwena ũyũ, President nĩ ahithũrĩtie itanya rĩa thirikari kũrenga gĩcunjĩ kĩa 50% harĩ bajeti ya thabarĩ honge-inĩ cia bunge, magoti na mwena wa thirikari thĩinĩ wa mwaka ũyũ wa kĩgĩna wa 2023 na 24. Tutapunguza by 50% pesa ya judiciary, 50% pesa ya legislature, 50% pesa ya executive, ya mambo ya travel, ndio tuhakikishe ya kwamba hawa wananchi tunapunguza budget yetu, tusiwe tunakopa pesa ambayo inatumika kwa njia ambayo haifai. Rĩanĩrĩra rĩrĩ rĩa President rĩũkĩte rĩrĩ thirikari ĩkoretwo ĩkĩanĩrĩra mĩtaratara ĩtiganĩte ya kũnyihia mbeca iria ihũthĩkaga thabarĩ-inĩ ici, na muoroto wa thirikari nĩ gũcokanĩrĩria ciringi birioni 11 iria cikũrũrio thĩinĩ wa motungata mangĩ matiganĩte ma thirikari. Niliona jana watu wa magazeti wanasema nimepunguza milioni 500. Hapana, si milioni 500, nimepunguza bilioni 11 ya wale wote wanaosafiri kwenda sijui conference, wanaenda sijui workshop, wanaenda sijui benchmarking, wanaenda sijui kufanya nini, mambo ambayo hayana faida. Ciumia nini hetũku, thirikari kũgerera mũnene wa aruti wĩra mũingĩ Felix Kosgei nĩ yanĩrĩire atĩ nĩ kũnyihia ithabu rĩa andũ arĩa marĩtwaranaga thabarĩ-inĩ cia nja wa bũrũri na President, mũnini wake na minista mũnene, muoroto-inĩ wa kũnyihia mbeca iria irahũthĩka thabarĩ-inĩ ici. Ama wewe unaenda kufanya kuzurura, ama wewe unaenda sokoni kwenda kununua marinda ama kwenda kununua jeans ama kwenda kununua viatu, wewe tafuta pesa yako, wewe uende ufanye hiyo kazi. Pesa ya wananchi ya Kenya haiwezi kutumika kwenda kufanya shopping. Na akĩaria ciĩgiĩ wenji wa mahiga ma goro, President augĩte atĩ ndundu ya minista nĩ ĩrahetũkirie mũtaratara mwerũ ũrĩa ũrĩhũthĩkaga nĩguo kwarahũra sekta ĩno, na thirikari ĩrarongoreria kuongerera mbeca iria cionekanaga sekta-inĩ ĩno kuma ciringi birioni 3.8 cia mwaka ũyũ nginyagia ciringi birioni 15 mwaka ũkĩte. Tunataka kuongeza ile mapato inatoka sehemu ya mining kutoka 1% ya GDP mpaka 10% ya GDP. We want to increase the productivity in the mining sector by 10 times, ndio tuhakikishe ya kwamba ajira inapatikana, faida inapatikana na vile vile tunapata foreign exchange. Ruto augĩte atĩ gũkorwo thirikari nĩ yagaĩire ministry ya wenji wa mahiga ma goro bajeti ya ciringi birioni 3.7 mwaka ũyũ nĩ kuonania ũritũ ũrĩa ĩkĩrĩire harĩ kwarahũra wonjoria wa sekta ĩno, na gũkĩrĩ ũguo nĩ arutĩte mũkana kũrĩ arĩa maratwarithia na mbere biacara matarĩ na marũa marĩa magĩrĩire. Na watu 1400 ambao wanaendesha biashara hii kinyume ya sheria. Sisi tunawapatia nafasi waende wa renew license yao, alafu waendelee na biashara. Wasipo renew license yao, mambo ni matatu. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri.